Nindakugeithia mwiroreri wakwa ngakunyita ugeni muno tabarira ino ito ya muthenya wa umuthi njitagwo Recho Njeri na muthenya wa umuthi ni njerete guku mwimuto Kabete location Kiambu County njukite gucera kwa family imwe family irigite gukorwo ni thina iterigireire kwa mutumia witagwo Recho Wanjiku wang'ang'a no andu aingi mamui Recho Wanjiku wa Ngethe aimite haria Ndenderu Kagongo na agacoka akahika mwena uyu wa mwimuto muthenya umwe agiukira ta kawaida uria tukiraga agithira kawira gake okwimathira o uria twikaga na niho acokire gucemania na mutino wa barabara akiguthwo ni ngari Nduthi iguru na uhoro ucio ugituika wa gucenjia muturire wake riu ekuria India ni kwera rigitwo na twihaha tukigeria uria tungihota guteithia situation ino na niho hau ndimwiraga ngamwira ati we ona ugithie na ugicoka wi sawa ati ni wakinya na ndukana kuwe undu ucio tari wa itheru ugakiraga uguo kera ngai ni wega ukamwira ni wega ni agutwarana ni agucokia tondu ti kawaida na tonginya ukinye na ucoke na itanamba kurehe muthuri wake tondu twinake haha nigetha tutaririe uria gwathire na maundu uria maikarite tha ici ni ngwenda kumuririkania no turendia migunda kuria Brico Homes twina migunda Juja Sagana na Nyuki na Kitengela kwanja ya Juja ni guthire rathira ni gukurio harakishe nigetha uke wigire na kindu giaku na thogora ni mwega ya Juja kwanza turamiendia 450,000 kugwo ndu na kigwatio hanyuka itanathira uhoro waku ni wega ni gukuona riu ri ndenda riri urore kamera iria utwire maritwa maku okay ha maritwa itangwanga wa kama wa mungai na gwito ni gukunja thaine mana wa Kabete location Kiambu County when we muthuri wa Recho ni ni muthuri wa Recho ta tutaririe uria gwathire rucini riu na uria ginya mutino ucio wakihianikire okay accident ni twai na kerosini agikinjira ni athie wira kwari ta thaitha tuna ndaika 15 no thutha wa ndaika 8 niguo ndoni anyandikire message thimuini akinjira nege na mutino munene muno haha gutana kinya matuka ma mwimuto leo after accident adu ala makire ho hakuhi awe ndi mwega ni mamuoire makimwikira ngari makimutora mpisha hospital akinya mpisha ni gwathire gwikwa examinations na kuguru ku gwikoro ni kwaguthwo muno tondu ihinde riria unikite na nyama ni undu wa gwikio ni ngari ni ciathire igithukagio ni ihinde to he handu agaragarire na riu hau hau ni mamutwarire theater agikara theater mathaa matandatu agicoka kiuma makimutwara eno itagwa ICU agikara thiku igiri riu ni acokire thutha wa thiku ya kana agitwarwo theater ria keri nigetha magirie guthondeka ihinde riu na nyama icio ciatinikangite riu akuwe mpisha ni aikarangire agikara thiku 16 after operation iyo yatikire mathaa maingi muno hau mathondekire hatiahotire kuhona hinde iyo na ni undu wa mbeca iria twainkaire kuu thibitari tukira no tumurute mpisha tumutware Coptic twamutwara Coptic hospital ni admitirwo kuo mieri iri na nuthu na ndagitari aria akwire Coptic ni mahotire kumuthondeka magitirikana nake mieri iyo iri na nuthu na kahinda ka mieri iyo iri na nuthu ni athire theater maita kenda o agikwo corrective surgery hindi iria adischargirwo mweri 30 wa 11 ni okire guku mucii na agituika ni akuoywo ni ndagitari ungi uria wa manager a kiroda na no wathia clinic kwi ndagitari ucio wa muthondeka a kiroda na uria wa muthondeka a mahindi after hau niguo adischarge wokire agiikaranga mucii kwi mweri wa mugwanja niguo ningi agire na mutino ungi guku gwake nyumba akigwa o kuguguru kuria kwina thina nikuo kwaguthirwo gugituika ningi plate iria kiritwo ni athuka ni aikara uru na ihindi ni ria njia gukura uru kiroda kiu gigituika ni gia kurwara makiria na ihindi haria ria njitie kunyita
rigituika ni ria kurekia riu before agwe ni twari na mivango ya kumutwara India mweri wa December tondu marigitari ni monete kuguru kuu gutiroka wega na riria twagire no horosi wa kumutwara India niguo guokire no gwati wa COVID-19 horosi gutuika ni watira after COVID yanyihanyiha niguo twakihotire kugea na opening tugutuika ni tukumutwara India riu uhoro wa India riria wakinyire ni twamuharirie tukia passport haraka na visa agikinya India na riu akinya India akora madagitari ma India niguo maruire kuguru kuu makiuga kuru kuu ni guthuku muno na niguo kwenda gwika operations ithathatu na riu dagike no ni akito operations inya agatigaria igiri riu uritu uria tukiri naguo ni wa mbeca tondu ni maugire operations icio ithathatu ni cikuria mbeca nyingi muno gatagati wa milioni inya na ngiri magana matandatu nginya milioni ithano riu Rachel ni athiite akiimprovaga after gwika operations icio inya na riu hari ari onake ni araigua ni arahona na riu ihoya riakwa ni mutunyitirire ni tondu bill iyo ikiri nene muno iyo niyo request yakwa kuri inywe twina ciana ithatu anake atatu uria mukuru na miaka 22 ucio ungi ene miaka 17 ucio ungi na miaka 15 uria munyinyi uhoro ucio marawoya atia gukorwo riu maramenyerete gukorwo na nyina haha akimekira tu maundu makiaraniria riu ningi nona uria kuhanire riu ni makoretwo mahutitio ni uhoro ucio muno tondu ni muki muno muno anake ciana cianake ni si makome close muno na nyina riu uhoro ucio ni uma affectite muno na mwikire wa cukuru wana mwikire wa maundu no ni undu wa mahoya maingi ma andu arata a wendi mwega ni ciri na mbere tukigiaga hinya na ni thia ngikimara nginya ngakimomiriria ona mamu wao no akimeraga no arathia akirikavaga wega riu gwa kahinda gaka matirĩ na thĩna mũnene riu tũkĩaria ũhoro wa health yake rĩ ndagĩtarĩ kũrĩa maroiga atĩa nĩ kũrĩ na improvement rĩu rĩrĩa twĩrĩga kwaria na thimũ nĩ anjĩrire ũrĩa araigua e India ti ũraigua e gũkũ Kenya nĩ araigua rĩu kũgũrũ gwake nĩ kũrahona na mwĩrĩ wake nĩ ũroka ũkĩgĩaga hinya na rĩu nĩ arahota kũrũgama na kũgũrũ gũkũ kwega na nĩ anjĩtie kũhota gũkinya kinyo rĩu nĩ mwegega after gwĩkwo surgery icio inya onake nĩ aranjĩra nĩ araigua aka improve tũmaka ngai nĩ mũnene na nĩ ekũmũhutia nĩguo na ũndũ ũrĩa wa bata mũno kũhoya ngai eke amũhoni nĩguo tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ta ũgima wa mwĩrĩ nĩguo na nĩ tũretĩkia ngai atĩ ena hinya wa kũmũhutia nĩguo ona tũkĩhoyaga ngai haha thĩna ũrĩa na maũndũ marĩa matũrehete haha nĩ kũgeria gwetha fats kana mbiru ĩrĩa ĩkĩrĩ ho nĩ ya mbeca cigana nĩ ya milioni inya na ngiri magana matandatũ na nĩ wĩtĩkĩtie ngai nĩ njĩtĩkĩtie ngai tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata piũ wĩtĩkie ngai atĩ mbia icio nĩ ikuoneka nĩguo na nĩ tũrĩ na andũ a bata mũno andũ manyitagĩrĩra na njĩra nene mũno na andũ mendete gũteithia na andũ metha na nĩo tũrarĩria ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mwaigua rũgano rwa Rachel ũrĩa athire ũrĩa agũthirwo na ndagĩka-inĩ ĩno nĩ arabatara ũteithio wanyu ũteithio wa mbeca thaa ici nĩ ndĩronaga mbica ciake ena nginya cuma kũgũrũ na he ũndũ ũkũnjĩrĩte na no nyende ũtũtarĩrie ũrĩa agũthĩtwo haha ũguo haha ũguo kũgũrũ na gatũrũ gatagatĩ rĩu ekibikibi igũrũ ngari ĩrĩa yamagũthire nĩ mũthemba wa Land Rover iria cia tene na bampa ayo kana gĩcuma kĩrĩa gĩkoragwo haha mbere nĩ kĩgera kĩritũ nĩkĩo kĩamũgũthire kũgũrũ gũkũ kuũrĩo agĩthethero kũgũrũ gũkũ kuũrĩo haha mũthimo na iru rĩgĩthi mwena na harĩa thũng'wa nayo gĩtuĩka nĩ yatuĩka affected thĩna wothe wa kũgũrũ kũu wĩ haha ũguo tondũ harĩa magũthirwo nĩ macokire makĩgaragara na kũgũrũ kwau nĩ kaihĩndĩ rĩauma na nja nĩ rĩathire rĩgĩtaruraga nyama akĩgaragara nginya harĩa mathire na
rĩu kĩronda kĩu nĩkĩo gĩkoretwo kĩũritũ mũnene mũno na ihĩndĩ rĩu rĩatuĩkire nĩ rĩenyũkanga. Rĩu mũndũ wa nduthi nĩ tuge Ngai nĩ amũhonokirie tondũ tiga gũthiĩ aathire akĩgwa harĩa. We hatirĩ ũndũ wekire tondũ ona ũtukũ ũcio MP Sha nĩ okire kũmuona. Mũndũ wa nduthi ndarĩ handũ. Mwacokire gũkinyĩra ũndũ ũcio nao? Ndereba nĩ ageretie kũra no nĩ ahingĩrĩirio nĩ andũ. Na rĩu nĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ kwe wakiri agĩtwa advice ũrĩa tũgwĩka na tũkoretwo tũgĩtwarana nake. Na beginning ya mweri wa 11 nĩ arabailire kĩci kũrĩa Kĩambu, magoti ma Kĩambu. Na ngũgĩciria rĩu kĩci nĩ kwanjia gũthiĩ na mbere kahinda kwa gothe. Ngai witũ ena hinya. Na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga atoĩ. Nĩguo. No na rĩu nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekũringa ciama ciake. Nĩguo. Na ndĩrenda kwarĩria mwĩroreri wĩ hau tondũ nĩ njũĩ mwana anyitĩrĩra. Nĩ njũĩ ndanarehe andũ haha na mĩtũrĩre yao mũkamĩgarũra. Ndamũthaitha inyuĩ mwĩngoro ya tha, mũrore situation ĩno. Na rĩmwe nĩ ndĩyũragia ĩkorwo nĩ niĩ. Wone ũũ nĩ ũndũ ũngĩkora mũndũ o wothe. Na kuũguo ndĩrenda kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũreke tũnyitane moko tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, tũteithie Recho. Tondũ harĩa arĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra. Ona hĩndĩ ĩyo aragĩa na mũtino athiaga kwĩrutĩra wĩra. Nena ciana ciake gũkũ, kuũguo na gũkũ no kũrabatara ũteithio. Magiĩkĩte mathiĩte kona ciothe o makĩgeria gwetha mbeca icio nĩgetha makinyie target ĩyo ya 4.6. Na nĩ kũremete. Na ũngĩona tũkĩte haha nĩgetha tũgerie gwetha mbeca icio cioneke, nĩgetha Recho arigitwo ekũrĩa bũrũri wa India acoke gũka gũkũ na kũrora ciana ciake na gũikara na bamĩrĩ yake. Ngai witũ aromũrathima na nĩ tũkũmũhe namba ĩrĩa mũgũtũkinyĩra. Kwĩna paybill? Nĩ harĩ paybill. Kwĩna paybill? Tũthomere please. Paybill ĩrĩa twĩnayo nĩ 85 95 80. Account number nĩ rĩtwa rĩaku. Namba ya paybill nĩ 85 95 80. Haya, andũ nĩ ngwenda tũteithie na namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ ũngĩenda gũikia kĩndũ angĩgũtũmĩra. Okay, namba ĩrĩa ngũheana nĩ ya mũndũ ũrĩa tũtrustĩire wĩra ũcio, nĩwe treasurer wa kamĩtĩ, na nĩyo 0722173892, na rĩtwa rĩake nĩ Peter Kamau. Namba ya thimũ ya mũndũ ũrĩa tũtrustĩire as the treasurer nĩ 0722173892. Peter Kamau. Nĩ kuma rĩtwa rĩa Peter Kamau. Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Nĩ mwaigua Recho aremereire kũrĩa India nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Mũreke tũnyitanĩre ũndũ ũyũ tũmateithie, nake Ngai nĩwe gũtũrathima. Na ndĩraria na mũthuri wa Recho ndĩ gũkũ Mwĩmuto. Ngagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ, na nĩ weiguĩra rũgano rwĩ kĩeha rwa Recho Wanjiku. Na ndĩretĩkia atĩ Ngai no egũkũhutia na hutie ngoro yaku nĩgetha ũtuĩke wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu ndĩna kardini ya Recho ũrĩa waheire ũhoro ũyũ, nĩ mũrata wakwa, na nĩgetha agĩtũtarĩrio makĩria ũrĩa gũkoretwo gũikarĩte. Kamau. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Thariki, ũguo nĩguo njũĩkaine mũno. Thariki. Kamũrĩ amwe na Thariki iria ikũrĩa Ndenderu. Nĩ kũrĩa Ndenderu na Karura. Karĩ kuo maumĩte? Nĩ. Yes. So gwĩ Thariki cigana ũna njũĩ cia Ndenderu. Ona kwĩ mũikaraga kũrĩa gwĩtagwo Luton. Mũrata wakwa mũno. Okay. Kũrĩa London. Tũrĩ cũcũ aumĩte Karura agakĩhika gũkũ kwa mũngai wa Kĩbugi. Koguo rĩtwa Thariki rĩu rĩkiumĩte Karura, Ndenderu, na ti rĩtwa rĩa andũ aingĩ. Actually rĩtwa Thariki nĩ rĩtwa rĩtwa rĩa goro mũno rĩtarĩ andũ aingĩ. Rĩu rĩ, niĩ nĩwe wahũrĩire thimũ ũkĩhe ũhoro ũrĩa kũhana. Mwĩna Jane G Gathoni nĩ mũrata wakwa. Na ũhoro ũcio ngĩkĩigua wahutia mũno. Na poleni sana tondũ iũndũ ici ciũka ikagagia andũ othe, andũ rĩu mũkahana ona meciria manyu matirĩ hamwe nĩ ũndũ wa ndwari. Na nĩ ndwari ya gũkũ nĩ njũru tondũ ĩkostaga, ndanona ĩngĩ nginya ĩgĩkua mĩgũnda, ndo properties igathiĩ oro ũguo. No tũretĩkia inyuĩ mũtigũkinya hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu rĩ, gũthiĩte atĩa?
Rehu otogo kwa tarerio mweri nya September last year. Nigorecho agithiwira akis motorbike ne agithi ku attend we client wake. Akiguthwo nduthi ne na akigaragara. Kiroda kia kuguru gikigia kundu agire na deformity theine wairu na ankle area dira ine. Na kengerio mpisha magikigeria kumutangikira. Nona mpisha ario hau agitangikirwo i theater. Ni atwikire ni aguikara ICU muthenya umwe. No adhire ICU. Ni ICU. Na rĩu biseo kuma twambia kumionera hau. Na rĩu nĩwaigue na kũgũrũ gũcuhĩtio harĩa kũratuĩka nĩ gũthũku mũno nĩ kunĩkangĩte mahĩndĩ. Ta mũthirimo wake ũgatũkanga na ũkagĩa na kĩronda kĩenjeire kĩa hakuhĩ inji ithathatũ. Na gwĩ kũndũ ũkũnjĩraga arutagwo nyama? Kĩronda kĩu gĩkĩ kĩenjeire kĩa inji ithathatũ. Nĩgetha rĩu gĩtuĩke nĩ gĩkũthingwo. Ni athire orthopedic surgery na plastic surgeries iria ciari ati arutagwo nyama kinya na gukuthutha gwake jikariro nigetha cithie cihinge kiroda kiria na ya handu kiroda kiu giathire gigituika septic ikinuga muno igatuika nikira ima mai ona giatuikire no mwaka kiguriro ka machine kari supply ga oxygen thini wa kiroda kiu na ni ruo runene wa mwirorero guo wa muona edivitari ine idare uriothe kume mpisha na atwa transfer wa the coptic no mwaka aikare na kamasini kau na nikaa kuhuthira thitima nigetha gaikare gakiongaga mahira kiroda kiu gitigatuike infectious na rĩu ni akirutirwo nyama na no arathi na mbere gukirutwo akarutwo guku ciero no gukiruta gukura kwina nyama nyingi karutwo guku imwe igatuika ni akurutwo guku mugongo na ni ukikurutwo kiu no kiroda kingekirwo na no mwaka kingigikorwo kikiri na ruo na ni gigugitia gwitritwo kogwo akore twagithie through operations icio surgical operations na orthopedic operations na plastic surgeons magakorwo magikiruta wira ucio na nginyanagia na rĩrĩa aragĩkinyire atĩ nĩ agwĩtwarwo India na rĩu India kuwa kĩrĩ thibitarĩ ĩtagwo Fortis nĩ agwĩkwo operation iria magwetete nĩ tondũ igwĩkorwo i procedural kinya makĩhote gũthima kĩri korektaga kũrĩa kũingĩ kũbuthu tondũ kũu nĩ arathire marakora he nyama ĩrabuthĩte ĩ hau kũgũrũ-inĩ gwake na rĩu nyama ĩyo ndũĩ ndĩngĩkĩigĩrĩrwo igũrũ wengĩ no yeheririo nĩgetha ĩrĩa ĩtabuthĩte biũ ĩriũkio na kũrutwo nyama kwoguo nĩ akũrutwo nyama ingĩ nyingĩ mũno nĩgetha rĩu kĩronda kĩrĩa kĩigĩrĩrwo haha kũgũrũ gwake tondũ ena kĩronda kĩa hakuhĩ inji ithathatũ na kĩna wariĩ wa kuma gatagatĩ ka mũthirimo hakuhĩ haha kũgũrũ-inĩ mũico nĩ ruo rũkĩru na nĩ ruo rũnene ũkĩmwĩrorera ũguo ũkĩmũthikĩrĩria akĩaria ũgĩciria ruo rũu rũthiĩte rũgakũrĩrĩra nginya nyũmba yake mũthuri wake na ciana ciake rĩu araikara kũ currently arĩ thibitarĩ kana rĩu Fortis to nĩ arekirwo operation ĩngĩ ĩrĩa rĩu ĩrarĩ ya kweherithania magũrũ tondũ he ũrĩa maraiganĩrĩirwo nĩgetha matigakorwo mena movement kwa operation ĩyo ĩrĩa ĩraikarire mathaa o maingĩ tondũ nĩ araikarire thieta mathaa maingĩ kũringana na nurse wake ũrĩa magĩthiĩte nake rũgendo rũrũ nĩ rũrabataririe atĩ ndangĩthiĩ wika akorwo na mũndũ na no mũhaka akorwo mũndũ qualified nĩ mũndũ nurse na tũgagĩcokia ngatho nĩ mũtumia ũcio wetĩkĩrire kũmũtwara aima kũu rĩu marakĩmwĩtĩkĩria no athiĩ hostel tondũ rĩu ona gũgĩikara thibitarĩ gũkĩrĩ na thogora tondũ ĩgĩcanjagwo o gĩtanda o ũtukũ agĩtĩkĩrio atĩ no agĩthiĩ hau kũringana ekwo therapy aronekana kũgũrũ rĩu kwa ũmotho nĩ kũrahota gũkinyũkia na kuo gũkũ kũngĩa gũcuhie wega na akĩmanĩnjwo wega ahote gũthiĩ gũikara hostel agathiaga gwĩkagwo dressing maita merĩ o kiumia rĩu araikara hostel na rĩu ũhoro ũrĩa ũngĩ rĩu nyingĩ ũkĩritũhĩire family nĩ atĩ hostel ĩno marĩhi mayo matingĩkĩrwo bill-inĩ ya thibitarĩ tondũ thibitarĩ no magĩeterere tũgĩethe mbeca na andũ a wendi mwega magĩthiĩ na mbere gũtũsupport ũrĩa makoretwo magĩtũsupport no rĩu hostel maroigire no mwaka mende mbeca rĩu ona thaa ici tũraikara rĩmwe o mũndũ wanyita kanyamũ kanini mũkageria ũrĩa mũgũcokanĩrĩria cigaikio akarĩha mũthenya ũmwe o mwetereire atĩ rũciũ mũtiũĩ nyingĩ gũgakĩa atĩa na nĩ ũkĩ hostel maragĩkinyĩte makoiga ona kavarĩu treatment ya mbei ikare
na nyo niyo gitumite oime guku bururi wa Kenya gathie ku guothe India ati nigetha tuhore ku manage kuri ha hostel to thibitari de ngikenda gukuo ku blame wate ni ya recommend patient at the hostel ini asoke atweke ni akoremo kuri ha bill koguo riu e hostel ini ani kwarage ikara irio niyo mevage riu mena mudu makire nake ora mu manage nurse na uvataro ngi wothe mangi vatara meku na ru ne hau no tukinyete na riu guku muci gukire ona mavataro mangi tondu ona recho akire kuria India guku ni agitigire ciana ciake ciana nini imwana ithatu na muthuri wake akire guku na makire ona mavataro tondu no magukenda kuria na gukiria ni uki maundu mothe magitagia besa na matingitura metereire ati okuki heo irio ati ni aria makiriganitie nao andu ni mathiaga magakinya handu makanoga koguo appeal iria turakimeka ni ati andu a wendi mwega mangigituiguira tha na magituike a gusupport family ino na makiria mahoya tondu ona nginya hau recho akinyete nginya ndagika ino turetikia ni uguo andu makoretwo magicontribute besha na mahoya moral support na ciana ta ici ona cio ni irenda support nene muno tondu inini na iraturanitie na mamu wao guku na riu itiramuona na ni cionete uria akoretwo agithie through pain for the last 1 year kuma September last year nginya riu turorete mwaka uku inikiriria wa 2020 na ithe wao ndagikoretwo akiruta wira nake ni akoretwo na challenge ikoretwo ya ihinda inene kumanagia na ugima wake na ndarutaga wira na mundu wa guku mucii kurora ka kivarua kingioneka na riu ndangikihota ona guthii kivarua na kiriku tondu niwe nyina wa ciana na nowe ithe no urendwo akorwe mucii nigetha ona undu wothe ungivatarikana no mwaka o muthenya ni atigagira ati ni ahura thimu o kuria credit riuma na make aria na recho tondu no mwaka magikare akimenyaga progress yake kuria India ngwenda utuhe namba o ringi ukuhetwo ni muthuri wa recho no nyende utuhe ringi tondu ndi na magai no ekuhutie mundu haha ni ni join kuri andu metha na rugano ruru ina tha muno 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 na ngai ne kuhutia andu mamunyitirire no nyende utuhe namba ya thimu iria mundu agikia kindu na kana pay bill wa teni wa ndururu ma ona ngituonera kibungo itikwago handu gigutumirirwo na kwa kugo nakio tikiuru na ngai no ekumurathima ne wega ne wega kendore twina namba twina mundu ria family kana committee members masagurite ni undu wa gukimanage uhoro ucio wothe wa besa twina pay bill number ni 859580 na twina namba iria mundu angituma tutangihota kuhuthira pay bill ya 0722173892 iguthoma Peter Kamau iyo niyo turahuthira nigetha kiria giothe gioka ona gitiraraga giukaga nyingi tugagiikia na ni conversion waikia e dora nyingi kuria nao matitikagira dora mathia magacenjia besa ciao kuria India no ni twa appreciateaga na ni tucokeirie ngatho andu aria othe matunyitireire niyo na ingiciria riri ona hangikorwo he no agikuyu we are everywhere yes haiko he mu Kenya we India no acerere mundu gwitwo recho athie na mumiririe yes tondu riu haria ri arabatara mundu ona oko ndu ina kindu mundu wa kumwikira hinya na kumwariria ona kana ona kuhoya nake kugikorwo we around Mumbai na ku India ngai akuhutie no uthie ucerere recho na no akene muno nigukuona neguo neguo very important ni wega ona besides riu gwituika ni besha mundu ni akendaga moral support no kiona mundu akaigua ngoro ya hona tondu na kuhona muno kumanagia na meciria riu mundu nake ungienda kumiriria muthuri wa recho ri muthuri wa recho ni wanjira ndari wira ndanakorwo atutaririe hau ndarutaga wira na akiari ona mathina make ma health na mwaka mugima ndarutite wira
hihi ena ba mũndũ angĩkĩmwarĩria nayo ya kũmũ encourage namba yake ni 0738 629 510 ithe wa Brian nĩwe mũthuri wa Recho agĩkoragwo gũkũ mũciĩ ndoimaga ndo nĩ agĩkoragwo nake na challenges cia mwĩrĩ rĩu kũrĩ mawĩra atangĩkĩhota kũruta na marĩa na nyingĩ nja yake tondũ to mũndũ ũkĩrĩ o mũnini na nĩ arakĩbatara support onake gũkũ ndĩrona nĩ kũrabatara support nene piũ piũ no Ngai witũ no egũgĩteithia na interview-inĩ maũndũ-inĩ mothe nĩguo ngũmũhoera Ngai amũhe thayũ na Rejo nĩ ekũhona tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhona na nĩ egũka na aikare na ciana ciake na athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake Amen. Ũguo mwĩkĩre hinya na mũtikae kũrwo nĩ hinya ona hanini yes. na mbia nĩ ikuoneka twĩtĩkia Ngai tondũ fedha na thahabu nĩ ciake atĩrĩrĩ Kamau githĩ ũrĩa ndararia biũ mũndũ ũgwĩtwo Recho githĩ tikũgũrũ kwĩna thĩna no kwaria ararie wega Recho nĩ araria na ithĩ tondũ tũmũhũrĩre ona akĩgeithie mwĩroreri na tondũ nĩ ũrahete namba yake rĩ ta reke ndĩmwethe na thimũ ketumwethe ketwethe Wanjiku hello hello Recho hello nikwega muno uhoro hello ni ndĩrakũigua uu ni Recho Jerry uh-huh. na ndĩ gũkũ kwanyu kana gwaku mwĩ muto na njũkĩte nĩ ũndũ wa story ĩno yaku ya maũndũ marĩa wakĩgereire ma accident nĩguo nĩ ndona ciana ciaku na nĩ ega matirĩ na ũru thank you na nĩ ndona mũthuri waku hey. na nĩ twaragia nake na nĩ akĩhe rũgano rwaku ũrĩa wothe gũgĩthiĩte na mbere na ngĩkwĩkĩre hinya ngwĩre Ngai arĩ o mwena waku na nĩ akũĩ mũno. Amen. Rĩu ũrĩ o kũu India. Ndĩ o India. Na ndĩrathondekwo. Nĩnjĩkĩtwo ndwarĩtwo thiĩ ta maita mana. Na mageka operation itiganĩte. Nĩrĩa rĩu marekĩte ya kũhe flap kũgũrũ gũkũ kũmwe kwega gũkanyitithanio na gũkũ ũngĩ gũkaheo flap na magĩcoka matigithũkanio no ndĩrĩ ona cuma njĩtĩtwo ĩtagwo external fixture njetereirwo honie ironda nĩgetha flap ĩno ĩhone nĩgetha makanjokia thieta ngwĩciria nĩ ndigĩtie maita merĩ magũcoka thieta na nĩ ũrarĩ marute ĩno extra fixator mekĩre plate ya thĩiniĩ gũkũ nĩ ndakora andũ makũnyitĩrĩire mũno na kazini cianyu a Kamau no ũranjĩrire Kamau atharĩki ũngĩenda kũmera atĩa nyendire kũmacokeria ngatho andũ arĩa othe manyitĩrĩire na arĩa othe manĩcapotĩte nĩnyonete support nene ya ũmĩrĩrio ya mahoya ona aruti ao na niĩ nĩngĩenda kũmacokeria ngatho Ngai wa muoyo arĩa marathima na mekage wega manyitĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno ndaigua rĩu mbiru ĩrĩa ĩho nĩ ya 4.6 na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũhutia andũ ake na no megũkũnyitĩrĩra Amen. No nyende warĩria eroreri aitũ ũmere ũrĩa ũngĩenda magũteithie nĩngĩhoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maete
indo ciao ma support ona mahura gira kuni encourage na soki no rote na bill nene muno irira tuma chikare na press na gwa genera giria korwa gihona wega tondu da mesiria ni igwa gitubuka muno tena biro nene ya vitari bia vitari ni kihoya amu ndo chikwa okay kini ni mudo ngikorwa na kio otio ndo ngikorwa na guo ndireri na ngai komarathima ngai ni akuhutia ndo ake na ni akugera njira o iria ciothe angigera nigetha ndo ucio kinyanire niguo gukumiriria na nituguthi na mbere na kuhoya na tuitikie ngai ati undu ucio ni ugukinyanira no we nduke igirire stress Wanjiku we concentrate on na ciana ciaku ni heo thina ni ega matiri na uru kuguo utige ndukae kugia na stress yo nemwe we utigire ngai maundu rigu ri thimu iyo ri tondu WhatsApp ni international mundu no akunyite ari okuria ri no mind mundu angienda gukwariria kuhoya nawe guku encourage no mind ndirakuria atiriri tondu wina namba ya thimu ri na ina WhatsApp ri mundu ngienda gukwariria hi kuhoya nawe hi gukuhe uteithio wothe no mind tugiheana namba yaku thimu ciakwa namba yakwa ya Kenya namba yakwa ni 0722 399 ah ni wega ngai akurathime 9335 na inoyo ina WhatsApp thank you ngai agikurathime na gwike wega thank you ni atineka ni wega muno mwiroreini uikara na ithu na ni waiguira maundu mothe na waranirie na ithu na basis yothe twaheana ore wothe ngai agukurathime no kono ihoyo kurugamia no tuko appreciate ngai aromurathima na muthina mbere na gutwirorera na muthina mbere na gu subscribe na ngai amuikarie thank you.